O harĩa ngoro yatururagĩra nĩ thĩna, noho yokire, noho yokire. Ũcio mwanake matũ manene, I have never seen that. Eh? Eh? No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa matũ ma mũthemba ũcio wage gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ. It is known countrywide. It is known. Huh? Matũ mabage mũndũ akoragwo e clever mũno, including your chairman. No ũcio nĩ arokire kũrehe competition. The competition is too high. I have never seen such years. Hmm? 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 Na mũndũ ũkũmuona amwĩre amenye nĩkĩ akũrĩa macokacoke ũũ. Tagwo Ng'ethe Steve. Ng'ethe Steve. I have never seen that. I have never. So ladies and gentlemen, he kĩndũ njũĩ na he kĩndũ ndũire njugaga kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩgetha tũthiĩ haraihu, we have to have plans. And this is serious. We have to have plans. Makanitha marĩa mangĩ mũndũ arwara nĩ athiaga akonwo. Mũndũ arwara nĩ athiaga agatwarĩrwo matunda thibitarĩ. But for this church, I proposed that hakuhĩ ndũrwo maitho nĩ atumia aya. Nyina wa Jane na nyina wa Sipora, rũgamai. Thaa ici niĩ ndingĩrona. Ingĩna thĩna wa maitho. Mĩwani ĩno muona ngĩkĩra, njĩkĩraga nĩ gũkorwo nĩ ndahũrĩtwo na tear gas 1978. Na ti kũgoma ndagomete. No. Ndarĩ o Nairobi ũguo mĩhang'o yakwa ya wĩra. Huh? Ngĩcemania with a tear gas can. Gagĩũka kangũthĩte ritho ng'a. Gagĩcoka gagĩtumũkĩra thĩ. Ndageria kũra ũguo ngĩgakinya. Ngĩgwa. Tear gas yothe yokire ĩingĩrĩte maitho. I'm telling you the reality. And so that is the reason I wear spectacles. So the plan that we are having right at this moment, mũndũ arwara nĩ tũrĩrutaga o mũndũ 50. Na ngamini wĩigue tondũ we ndwendaga kũruta mbeca kanitha ũyũ. Tũkaruta 50 o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Wafula anasema mtu akigonjeka tunatoa 50. Namna hiyo. Na hivyo ndivyo kanisa itaendelea. Mwalimu we mbeca cia retire ona ndiũĩ kũrĩa ũtwaraga na nĩ watigire kũnyua. Ndũngĩtĩkĩra kũruta mbeca kanitha ũyũ. Ndũkahare. Ũkũhara. Mũndũ wothe ũnyitagia mbia ũũ ndaheagwo nĩ mwathani. Ti niĩ atĩ mbeca ciarega kũigana nĩ ndĩramũkombera. Huh? Huh? Nĩ arĩ ciana mũrĩmo. Mwana wakwa no ũmwe wĩ mũrĩmo Mogadishu. Ngatia. Mũtikũhinyĩrĩria kanitha ũyũ. Mũtikũhinyĩrĩria. For that plan ya mĩrimũ na ndũ, ũhoro wa kũhĩngwo na gũthebea tũtigũcugurikĩra. That is personal diseases. Kũhĩngwo na gũthebea, wa Sipora nĩ ũrĩ mũrimũ wa gũthebea na nĩ kũrĩania. Wĩna wa Njeri mũtinde gũkũ mũgĩcama cabaci cia tungatĩri. I've never seen that. Yeah? So that is done and final. Definitely. Yeah. Morris, come and say hi.